no kũhoteke ngorwo njohoretwo kuma kwĩ mehia? Tũngĩrora ũndũ ũyũ na mawoni ma andũ aingĩ, gũtingĩhoteka gũkoragwo tũtarĩ na mehia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa Roma 7, mũtũmwo Paũlũ nĩararia ũhoro wa gwĩkaga ũrĩa athũrĩte. No Paũlũ o ũcio akandĩka gũkorwo ahoretwo biũ mehia-inĩ. Aroma 6:22, no rĩu nĩmuohoretwo kuma ũkombo-inĩ wa mehia mũgatuĩka ngombo cia Ngai. Umithio ũrĩa mũrĩ naguo nĩ gũtherio mũgatuĩka a Ngai kũna, na mũthia-inĩ nĩmũkagaya muoyo wa tene na tene. Koguo kuoherwo kwa mehia nĩ kuga atĩa? Tũngĩrora wega, kuoherwo kwa mehia nĩ kuga wĩ muohore kuma kũrĩ hinya wa mehia. Mehia timo maratwatha. Aroma 6:12. Nĩ ũndũ ũcio mũtikarekage mehia mathamakage mĩĩrĩ-inĩ yanyu, o ũyũ ekuaga, mũtũmage mwathĩkagĩre merirĩria mayo. Nĩũkĩrĩ weigua mehia mena hinya mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩwĩiguaga ta ũtohoretwo mehia-inĩ? Nĩharoneka wega atĩ mehia, na nĩ thĩna ũrĩa watũnyitire kuma o kũgũa kwa Adamu na Hawa, nĩ ũndũ wĩho ũmũthĩ kũrĩ ithuĩ othe. Na ũyũ nĩ ũndũ tuonaga kũrĩ maũndũ marĩa tugaga kana twĩkaga. Ũira wa ma nĩ atĩ twĩ kũraihu na ũtheri ũrĩa wĩna Kristo. No kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũmaga tuone wega atĩ to mũhaka twathĩkĩre mehia na merirĩria maguo. Tũtuĩkaga ngombo cia ũrĩa twĩtĩkĩtie. Hihi mehia na anja nĩ gĩkuũ, kana wagĩrĩru na anja nĩ gũtũũra na thayũ. Rĩrĩa twatua matua ma gũtũrĩra Ngai na kũruta wĩra wake, tũkagĩa na mbara igĩrĩ thĩinĩ wa maroho maitũ. Mwena ũmwe ndĩna ũtonga ũrĩa ũtangĩeretheka wa ũtugi na kĩheo kĩa wagĩrĩru, na ndĩ ona watho ũngĩ wa ũmũndũ, mũtugo wakwa wa wĩhia. Aroma 5:17. Nĩ ũhoro wa ma atĩ mehia ma mũndũ ũmwe nĩmo matũmire gĩkuũ kĩambĩrĩrie gũthamaka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Jesũ Kristo ekire nĩ ũkĩrĩte ũcio na kũraya mũno. Nĩ ũndũ rĩ, arĩa othe mamũkagĩra wega mũingĩ wa Ngai na nĩmaiguithanĩtio nake o ũguo tũhũ, megũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Aroma 7:23. No rĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kũrĩ watho ũngĩ, naguo watho ũcio nĩũrũaga na ũndũ ũrĩa meciria makwa monaga arĩ wega. Ũnduaga ngombo ya watho wa mehia ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũthĩnĩku-ĩ, nũũ ũkũũhonokia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gĩkuũ? Kuohorwo mehia-inĩ nĩ itua rĩakwa niĩ mwene. Nĩ niĩ nduaga ũrĩa ngwenda gwathĩkĩra. Maya nĩmo matua makwa. Ndingĩhota kwĩrigĩrĩria magerio, no ndiagĩrĩirwo nĩ kũmathikĩrĩria. O ũmwe witũ nĩageragio rĩrĩa etĩkĩria merirĩria make we mwene. Jakubu 1:14. Mũndũ ageragio hĩndĩ ĩrĩa agucĩrĩrio na anyitwo nĩ merirĩria make moru. Merirĩria marĩa nĩmo matũtwaraga mehia-inĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na nĩguo mũtugo witũ. No ona kũrĩ o ũguo, nĩ kũrĩ kiugo gĩkĩ kĩnini atĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrora ũndũ na njĩra nene na maumĩrĩra mamo. Jakubu 1:15. Merirĩria macio magakĩgĩa ihu na magaciara mehia, namo mehia makũra magaciara gĩkuũ. No tũgĩe na hinya kuma kũrĩ Ngai wa gũtooria rĩrĩa twakorwo nĩ magerio, nĩguo tũtigekage ũrĩa gũtagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo no tũkiuge atĩ nĩtuohoretwo kuma kũrĩ mehia. Kwĩrirĩria gwĩka ũndũ ũngĩtũma tũgwe mehia-inĩ tũngĩkũhe kamweke, ũguo nĩ kuga tũngĩtĩkĩrania nakuo. No ũyũ ti ũndũ ũrĩa rĩu tũrenda gwĩka. Ithuĩ rĩu meciria-inĩ maitũ na wendo witũ nĩ gũtũmĩkĩra watho wa Ngai. Aroma 7:25. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũguo ahũthĩrĩte Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ mwene ndungatagĩra watho wa Ngai na meciria makwa, no mwĩrĩ-inĩ wakwa ndungatagĩra watho wa mehia. Paũlũ o ũrĩa woigire arĩ na meciria na wendo wa gũtũmĩkĩra wendo wa Ngai. Nĩaroiga o gĩcunjĩ-inĩ kĩu atĩ we nĩathĩkagĩra watho wa mehia na ũmũndũ. Na njĩra ĩngĩ aroiga nĩathĩkagĩra Ngai na meciria, na o hĩndĩ o ĩyo
nĩathĩkagĩra watho wa mehia na ũmũndũ. Paũlũ aroiga atĩa? Gwĩkaga maũndũ marĩa tũmenete. Tũngĩringithania ihungo ici na mĩtũrĩre itũ ya o mũthenya, hihi no tũmenye wega ũrĩa aroiga? Ta wĩcirie mũndũ ũrĩa ũĩ gũtũmĩkagĩra Ngai, nĩmageragia mũno gwĩka na gũthikĩrĩria wendi wa Ngai, na ona nĩmamũkĩrĩte maũndũ manene. Na ona kũrĩ o ũguo, ũngĩmamenya wega na wone maũndũ mangĩ ũtoĩ kana ũtangĩtĩkia thĩinĩ wao, na maya ti maũndũ maumanĩte na Roho Mũtheru thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mĩerũ. Na no mekaga maũndũ ma kĩmwĩrĩ, wĩhia wa ũmbi. Haha tũgakĩona atĩ mathikagĩrĩria watho wa mehia ona gũtuĩka meciria mao mothe merekeirie gũtungatĩra watho wa Ngai. Ũyũ ti ũndũ ũmwe na watho wa mehia na gĩkuũ, ũrĩa arĩ moimĩrĩra ma gwathĩkĩra mehia ũtekũrora thutha. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na mĩtugo ĩno yũkaga na mwĩrĩ? Kiugo kĩna anja. Rĩrĩa wona ũndũ atĩ ti itunda rĩa Roho Mũtheru, no mũhaka ũkaũraga na ciugo ingĩ, ũgatua matua tondũ nĩ itunda rĩa watho ũcio ũngĩ na arũmĩrĩri aguo. Aroma 8:13, nĩgũkorwo mwatũũra mwathagwo nĩ mwĩrĩ no mũgakua, no mũngĩnina ciĩko cianyu cia mehia mũteithĩtio nĩ Roho nĩmũgatũũra muoyo. Gũkĩrĩ mawatho merĩ ma kũrekererio kuma mehia-inĩ. Wa mbere nĩ kuohorwo kuma kũrĩ watho wa mehia na gĩkuũ. Aroma 8:2, nĩũndũ-rĩ, watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩũnjohorete kuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Thĩinĩ wa Kolosai 2:11, atĩrĩrĩ, nĩmwaruire mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na Kristo, no ti kũrua kũrĩa kwa ndũire, nĩ kũrua kũrĩa gwĩkagwo nĩ Kristo, nakuo nĩ kuohorwo kuma kwĩ hinya wa mwĩrĩ ũyũ wĩhagia. Kwandĩkĩtwo atĩ nĩtũrutĩte mwĩrĩ wa mehia kuma ũmũndũ-inĩ witũ, na nĩguo mwĩrĩ ũyũ wĩkaga mehia na ũgathĩkĩra mehia, na wendo wa Jesũ tũgatigana na mehia meciria-inĩ maitũ. Ũyũ nĩguo wĩyathi wa mbere. Wĩyathi wa kerĩ nĩ mũtaratara wa gũkũra o harĩa tuohoretwo kuma watho-inĩ wa mehia thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Wĩyathi ũyũ ũkaga o kahora o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipo 3:7-16. Rekei tũthome. No rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo. To macio moiki, nyonaga maũndũ mothe me ma tũhũ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩ bata, naguo nĩ kũmenya Kristo Jesũ Mwathani wakwa. Nĩ tondũ wake nĩndetĩkĩrire gũte indo ciothe ona ngĩcitua o ta gĩko nĩguo ngĩe na Kristo, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake. Niĩ ndikoragwo na ũthingu wakwa mwene ũrĩa wonekaga na ũndũ wa gwathĩkĩra watho. Ndĩ na ũthingu ũrĩa ũheanagwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai na ũrĩa ũkoragwo umanĩte na gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa nyendaga no kũmenya Kristo ona menye hinya wa kũriũka gwake, na ngae mathĩna make na hanane nake thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Ndĩna mwĩhoko atĩ ona niĩ nĩngariũkio kuma kũrĩ akuũ ngĩe na muoyo. Ndiroiga atĩ nĩhotanĩte kana nĩndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Hingo ciothe ngoragwo ngĩĩrutanĩria kũhotana nĩguo ngĩe na kĩheo kĩu, tondũ Kristo Jesũ nĩarĩkĩtie kũhotana akandua wake. Ngũmwĩra na ma ariũ na aarĩ a Ithe witũ atĩ niĩ ndiĩciragia atĩ nĩhotanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ngekĩra kĩyo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. Nĩ ũndũ ũcio ndĩĩrutanagĩria gũteng'era ndorete o mbere nĩgetha hotane heo kĩheo kĩrĩa arĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ thiĩ ngatũũre igũrũ. Rekei ithuothe arĩa tũgimarĩte kĩĩroho twĩciragie oro ũguo. No kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ mena rĩciria rĩngĩ-rĩ, Ngai nĩegũtũma mamenye ũhoro ũcio wega. Rekei ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrũmia maũndũ marĩa tũrĩkĩtie kũgĩa namo. Wĩyathi ũyũ nĩ njĩra ya gũthondekwo wagĩrĩru-inĩ. Mũndũ ndarĩkĩtie kwĩnyitĩra wagĩrĩru-inĩ ũyũ, nĩekoraga mahĩtia-inĩ ona gũtuĩka meciria make marĩ mothe mendaga atũmĩkĩre watho wa Ngai. Ũma nĩ atĩ ũmũndũ na nĩyo merirĩria mooru ma mwĩrĩ
gũtigĩtwarana na watho wa Ngai. O rĩrĩa tũrĩmenya kwĩna kaũndũ ona karĩa kanini atĩa karĩ thĩinĩ witũ, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũregana nako na tũgerie kũrũmĩrĩra Jesũ na kwenda kwa Ngai nĩguo twĩtĩkĩrĩke. Rĩu nĩ gwĩka atĩa? Njĩra ĩrĩa ĩrĩ o ĩmwe ya kũrĩkania na ũndũ ũyũ nĩ kũgera njĩra ĩrĩa Jesũ agerire. Nĩ kwandĩke atĩ we nĩwe watũtongoririe ihenya-inĩ na nĩahingũrire njĩra agerete mwĩrĩ-inĩ wake tũmũrũmĩrĩire. Peter wa mbere 2:21-22. Ũndũ ũcio nĩguo mwetĩirwo, nĩ tondũ Kristũ we mwene nĩathĩnirio nĩ ũndũ wanyu agĩtiga muonereria nĩgeetha ona inyuĩ mũrũmagĩrĩre mĩthiĩre yake. We ndarĩ mehia ekire ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aaririe. Kũrũmĩrĩra Jesũ nĩ kuuga kwaga gwĩka mehia, na ũyũ nĩ ũndũ ũhotekaga na hinya wa Roho Mũtheru na kwĩima na kũmena meciria mooru ma mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩhia ũrĩa tũrĩ naguo ũkoragwo thĩinĩ witũ na nĩguo mehia matigatũtorie. Ũyũ nĩguo ũhotani na kũgĩa na wĩyathi thĩinĩ wa Jesũ. No mũhaka twĩtĩkĩre ithuĩ ene na tũkageria kuonaga na kũiguaga maũndũ marĩa matagĩrĩire me mooru ũmũndũ-inĩ witũ. No mũhaka tũkamakũũma na tũgarũrũke nĩgeetha hĩndĩ ĩngĩ ciĩko citũ ikagĩrĩra. Kwoguo tũgagĩthiĩ ũtheri-inĩ wa ũtheri na tũkagĩa na hinya kuuma hinya-inĩ ũrĩa tũhetwo. Tũkagĩa na wĩyathi kuuma mehia-inĩ. Kwoguo tondũ Jesũ nĩathĩnirio mwĩrĩ-inĩ wake kwĩhe hinya na meciria maya, tondũ ũcio wathĩnirio mwĩrĩ wake kuuma kũrĩ mehia maitũ na nĩguo ndakanatũũre ũmũndũ-inĩ na merirĩria-inĩ maitũ, nĩakuire na akĩriũka na akĩambata igũrũ na nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Peter wa mbere 4:1-2. Atĩrĩrĩ, tondũ Kristũ nĩanyariirirwo mwĩrĩ-rĩ, ona inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmagĩrĩria mũrĩ o na meciria ta marĩa Kristũ arĩ namo. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũnyariiragwo mwĩrĩ nĩatiganĩte na mehia. Kwoguo kĩrekei kuuma rĩu mũtũũrĩre wanyu gũkũ thĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ wendi wa Ngai no ti merirĩria ma ũmũndũ. Mũthikĩrĩria arathimwo mũno nĩ Ngai ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ.